ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie ndurumeni hwaini uyu. Minista wa tene wa kigena Ukuria Tani kuga ni aguthitanga murekereria wa mbeca cia muingi ni kumuthukiria ritwa matukuhiriria kana makuhaniririe na nigetha mamenye atiriri tito uguo kuhahamwo na gukira kwina kuhahamwo na kwiyaria no ndu cio ni undu open kuri andu othe ukeyaria. Atumia gukungwirwo na njira itiganite, Kenya ikinyitanira na thingi kuhumbariri muthe wao. Ona tutiraragia nake ta mwana, turaragia ta arate rimendanite. My client ni arathie na mbere na cooperate na uthuthuria wothe na office ya DCI na office ringi ciothe. Mwini Lawrence Juguna kana DJ Fatso kuga ni haririirie kunyitanira na borithi uthuthuriaini wa gikuo kia Geoffrey Mwathi. Eno netafarira ya ndurumeni ngatho cia mwanya ni nyitaniri wa kumitambo-ini uri muthenya wa fata muno ria turakungwira atumia theini wa the othe ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki. Ngatho nyingi muno ni guikarania na ithiru hwaini wa umuthe theini wa tabarira ya ndurumeni otogo auga Happy Women's Day. Thank you. Na kuri atumia othe theini wa bururi handu wa ruma tukamwira Happy Women's Day ni tumwendete na ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere ona ni gutuhoera na kuiga bururi uyu uyu murugamu uyu rugamite tago Michael Jego muthenya ni juga ni thayu ni matanya makwa tare hothe muratwira hwaini wa umuthi kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu. Mwaini wa umuthi ndrenda turorere maundu megie budget ya nyongerera tukorwo tukiaraniria na mubunge wa Moro uria nowe chairman wa finance committee kuria bunge-ini. Niwe tukorwo tukiaraniria nake ni tukurania supplementary budget kana budget ya nyongerera nirarikirie kuhurwo kirore ni President William Ruto. Ni tukurora ni maundu mariku makoretwo makirorwo muno maundu ta githomo maundu ta ng'aragu theini wa bururi uyu macio ni mutuko tukirora na maundu maria ithuĩ twita andu kiumbe budget ino igukorwo ikigarura miturire itu na njira iriku. Mutoritu na njira ya Shikoni Wangari wa Macharia tukiambiria mohoro maitu hwaini wa umuthi uria wari minister wa kigena Ukuria Tani augite ati ni aguthitanga murekereria wa budget Margaret Nyakango ni kiria augite ni kumuthukiria ritwa kuri muingi na bunge ati ni ahetukirie mahuthiro ma shiringi bilioni 15 atakurumirira watho na uguo ni guteithiriria wici wa mbeca cia muingi. Tani augite watho ni witikiritie ministry ya kigena kuhitukia mahuthiro ma mbeca ona itahetwo rutha ni bunge no thutha ucio thiini wa mieri 2 minister amenyithie bunge na Nyakongo ni oi uguo ndeto yothe akiuga muhano mwega ni uria minister wa riu wa kigena eriga kuhitukia mahuthiro ma ciringi bilioni 128 atekurio budget ya kana atekirire budget ya nyongerera riu Yatani akiuga Nyakongo arenda gwitua nyakiega kuri thirikari ino no ageka guo agithukiria aria angi ritwa. Jikanirio ya miario gatagati ka uria wari minister thirikari-ini ya President Uhuru Kenyatta Ukuria Tani na munene wa budget Margaret Nyakango iguru ria uria shiringi bilioni 15 ciahetukirio na kuhuthirwo thiku nini mbere ya githurano na hindi ya ituika ria wathani irathie na mbere kwihiriria thutha wa Nyakango kuonania bunge-ini uria Yatani amuhinyagiriria ahetukie mbeca icio iria ciratuikaga ni ciairwo na itiahetukirio ni bunge. Riu Yatani augite ni athite mawakiri ake maharirie thitango kuri Nyakango
akiuga aronania Yatani ta mundu ateithiririe kuhuthira uru kana kuithia mbeca cia muingi hindi ya ituika undu uria umuthukiirie ritwa. Yatani arauga Nyakang'o nio yati kuhetukira watho namba 223 minista ni etikiritio kuhetukia mahuthiro ma mbeca ategweterera kuhetukirio ni bunge no acoke amenyithie bunge thiini wa thiku 60. Yatani arauga watho ucio niguo ona minista wari wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u eriga kuhuthira kuhetukia mahuthiro ma ciringi bilioni 128 na Nyakang'o akimuhetukiria mahuthiro maria maracokire kuhetukio ni bunge kuhetukira bajeti ya nyongerera. Agakiuga Nyakang'o arenda gwitua nyakiega maitho-ini ma thirikari ino no areka uguo agithukiria andu angi maritwa. Minista ucio wa tene arauga watho ucio noguo wahuthirirwo ni wobici ya munini wa president wa ihinda riri kumuria amuhetukirie ciringi bilioni 1 na milioni 500 milioni 300 iri cia ngari na ciringi milioni 330 iri cia cai na mandathi cia wobici iyo no akihota kumuhetukiria ciringi milioni 500 ni undu wa uria kwahanaga kiwonjoria. Bajeti ino ya ciringi bilioni 128 ya nyongerera iria yatemanirio bunge-ini ni minista Ndung'u muthia-ini wa Januari ikihetukio kiumia githiru ni bunge. Yatani arauga niho mbeca icio aracukirwo ni Nyakang'o irahetukiirio na irekirirwo kirore-ini President William Ruto Jumaine ya kiumia giki tariki 7. Yatani agakiuria angikorwo mbeca icio ni ciareirwo hindi ya ituika iracokire kuoneka atia bajeti-ini ya thirikari ino angikorwo Nyakang'o ti andu arathukiria ritwa. Yatani akinyiririe ati mbeca icio ciari cia kurugamirira thairira ya maguta na mbembe niguo kuhuthiria a Kenya thogora wa muturire. Mbeca cia gwaka barabara ya Lamu Garissa na Garissa Isiolo iria ciatiganiirio na ciari itugi cia bata hari ugitiri. Oho ni ciahuthirirwo gwaka thibitari wa kiriu wa maabitha a mbiraru, thibitari uria wiriga kuhingurwo ni President William Ruto. Yatani akiuria kana mbeca ciairwo no ciake thibitari na ihingurwo ni thirikari iria iri kuo. Augite tabarira ici ciahetukitio nginya ni ndundu ya a minista hindi iyo na nginya kanjo ya urangiri na ritiari itua ria ministry ya kigina. Akiririkania Nyakang'o ati andiki akarua ministry nio marugamagirira kigina no ti ministry ya kigina. Akiuria Nyakang'o ataririe uria ahetukirie kindu atetikitie ni kiagiriire kiwatho acoke oke gwitetera mbere ya bunge. Yatani akiregana na ndumiriri cia thimu cia kuhinyiriria Nyakang'o ahetukirie mbeca icio. Arikitie na kuga ati uteti uria uri kuo ni wa kuhakana ndoro na aruti wira wa muingi mahota gwitigira gukinyaniria wira wao angikorwo magacoka guconorithio muingi-ini gutari gitumi riu akienda magitirwo. Yatani arauga angikorwo araria maheni ni ehariirie guthuthurio ni muthurimi wa bajeti, akiuga Nyakang'o arahuthira wobici yake kuhura thu ciake na njira ya uteti. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngatho nyingi muno Harun Njoroge. Twithie na mbere. Atumia afungo aria marutaga wira wa gutumana moko ni marionaga mbeca cia gwikuria kana guteithia ciana iria matigire mucii. Ni kuringana na First Lady Rachel Ruto hindi ya kurugurio kwa mubango wa Karakana njera-ini ya atumia ya Lang'ata areta njira ya mwanya ya gukungwira atumia. Mase wa Mureithi na ripoti hiyo. Njera-ini ya atumia ya Lang'ata, First Lady Rachel Ruto augite obu atumia aria mari mubango-ini wa gutuma na moko, mubango uria wikine ta Karakana, riu matiriumaga moko matheri amu marike kuthondeka indo na magemio mandigi na ciuma riria indo ici ciona aguri. Gicunji kia 50 kirithiaga urugamiriri-ini wa njera na kiu kingi gikathia kaunti-ini ciao kiumbe. We want to expand Karakana offering to include other forms of creative art like crochet, bead making, basketry, needlework, knitting, and more, just like I've seen when I did my tour. Atumia 1,500 ni mathomithitio gutuma mubango-ini wa Karakana, no nare marikitie gutungata kiobono marithiaga na mbere na kurutithia kothi ino wira iria iriteithagiriria to bari kuimbaimbiriria mubuko yao indi ni nginyagia guteithiriria kunyibia kuingibirwo ni meciria.
Cross-stitching is a source of hope for the women in prison. It gives them dignity, a livelihood, respect from family, and a feeling of achievement. Ministry ya motungata ma kurunga mitugo yugite niguo gutuma obo atumia meigwe mari mucie na mari Eden ne ruguritie mutaratara wa kugurira obo othe o mundu godro na gitanda magitanya gukinyeria utungata uyu kuri njera 44 cia atumia bururi-ini. Muvungu omwe, mukondoro omwe na gitanda kimwe. Na ino ni project tureka na private sector, development partners ona mundu tawe. Ongigwa wabutua. It's a purely PPP project. Anyitite mi matiganite ni manyitanire na njera cia atumia kubeana uteithio wa indo cia mabuthiro no na mataro ma wigithia na kumomereria ngoro. Anytime you're met with a challenge, perhaps you are doing something, kitu ikafanyika. As a woman, there's something that God gave us, and what you do, you always, something pushes you to wake up and move on. As we celebrate the International Women's Day, just to be able to encourage each one of us and to be able to know that this skill has given women dignified livelihood. Na niguo kunyibia mugiginyano njera-ini muingi ni uritio kugia na njira cia kuiguithania matura-ini mbere ya mabanyukiire bonge cia watho. Na ni turoria ona andu na kuisagini ni mabote gucaria njira cia ku resolve problems kana tu maundu turia mwabitaniria bandu ma mutinde mukianika na kuria magoti-ini muticoke nyomba mwarie. Atumia obo aria magite na mweke wa kwariria muingi bindi igongona ria gukungwira atumia thi yothe njera-ini ya atumia ya Lang'ata mugite ni moe guteretha ti kugwa na ni mebariirie kurutithia wira kothiria mathomeire ona marikia kiobo. Tunaomba Your Excellency ukaweze kutupa kazi tukitoka njela. Sana sana kwa wengine tukitoka hii njela hatuna mahali pa kwenda. It helps us release stress. As we all know, being behind bars as women, as mothers, it's not easy. So every time we sit down to stitch, our stress levels definitely will go down. Mubango wa kubuthira njara ciao riria maratungata kiobo uria uikaine ta Karakana ukite niguo guteithiriria atumia aya kwiyonagira ciringi riria marikia gutungata kiobo kiao ona kana guteithiriria aria matigire mucie. Ngiribotera Inoro TV de njera-ini ya atumia ya Lang'ata kaunti-ini ya Nairobi njetago Masi wadia wa Muriithi. Oho kaunti-ini itiganite muthenya wa atumia ni ukungwirwo na njira ngurani muoroto munene mabura-ini maya mothe ari gutugiria mutumia. Kaunti-ini ya Nyeri uma muthenya wa mwanya kuri atumia aria marwarite murimo wa cancer makiamukira motungata ma ugemu matekurihio ona kiguku na kuo kaunti-ini ya Nyandarua atumia magithomithio kuhura biashara makihuthira njira cia kiriu. Robert kana rivoti ino tukuri makiria ni Wangui wa Mwangi. Tauni-ini ya Nyeri gikundi kia atumia aria mari na murimo wa cancer hamwe na aria mautoretie macokaniriirio gutugwo na motungata ma uthaka muthenya uyu wa atumia mihango iria iterefetwo ni mutumia wa mubunge wa Nyeri tauni wa Irimu wa Maina undu uria mamukiritie na gikeno kinene. Mutumia ri niendete ku appreciate niendete kwendwo na niendete gukorwo ari beautiful. Tukaiga muthenya uyu ni tukwiima o hindi no ya winyerekia na ithu turianire na cancer survivors ona kumamiki maigue ni atimia despite gukorwo ni marathira through cancer. To allocate besha nyingi hari budget ya health nigetha tuote nginya uko tukima support na prosthetics. Haha tukite umuthi ni turakena muno tondu ni ona no guthakario turathakario na aria magiko makinyitika na murimo wa cancer ni uhonagwo bata ni ukorwo githie tene umenyeke tene hindi yo ni ukuhona totani ndina miaka 10 na kindu. Na kuo kaunti-ini ya Nyandarua mubunge mutumia Faith wa Gitau anyitanire na gikundi kia atumia kanitha-ini wa Catholic wa Mutanga Ndaragwa makirutwo uria mangihuthira teknology gwikuria biashara-ini. Ngukena muno ni undu wa maundu maria tuthomete uhoro wa digital no uhoro wa ku advertise mawira maria maingi twikaga. Timu itu irauga digital innovation and technology for gender equality. Turauga ati riu ni tuthiete tugatwika digital
mwana mbere na kurumako kuraihu na guku kaunti-ini ya Kajiado. Mutumia wa gavana Edna Lenku niwe uterefete mabura maya maria mekireire guteithĩrĩria atumia kwarahuka biacara-ini mathoko-ini na centers ri ona iria ciina kuria thiini ri mangihota gutwikirira hubs o ati mutumia ari thoko no ahote kugura na kwendia. Kuwe na nafasi ya wamama waweze kutrainiwa ama wafunzwe zaidi kuhusu teknolojia hii. Kaunti-ini ya Murang'a igongona-ini riria ritafanairio itura-ini ria kia Muturu gicigo-ini kia Mathioya gikundi gitari gia thirikari kia Wounded Healers kirongoreirie uhoro wa kuongerereka gwa ciiko cia uhahami iria itafanagio ni andu aria ahakuhi muno. Most of icagi-ini andu makoragwo mari related na ni monaga ti wega kwaria uhoro uyu wa sexual violence. Tutige gukira na maundu maya ma sexual violence tondu ucio ni undu utumaga mwana whether boy kana kairi. Amwe ya aria mahitukiire ngero ici cia uhahami maugite maturite na ironda cia ngoro iria imaturagia na kigiriko gitangiriganira. Ngiribotera Inooro TV retwarekwa ni Wangui wa Mwangi. Muini wa nyimbo cia muthungutho Lawrence Jona Wagura uria uikaine muno ta DJ Fatso augite ati ni hariirie kunyitanira na maabitha a borithi uthuthuria-ini wa gikuo kia Geoffrey Mwathi mwanake wikoagirwo agwire kuma nyumba-ini ya muini uyu iria iri ngoroba-ini ya 10. Kuhetukira wakiri wake Charles Mugane, DJ Fatso augite ati ndegutiga gutia thamaje iria ciothe ekurutirwo ni borithi gucokia ciuria ciegemaine na cira uyu na mwihoko wake ati kihoto ni gikuonekana. Na toria wa Weru wa Nyambura aratariria mami wa Mwathi Anne Wacuka atigitwo na iroto cia kugeria gutwara mwana wake Qatar wetha iroto cia miaramano iria iracarikiirio ni gikuo kia Magigi. Tura-ini ria rikia mwena wa Njoro kaunti-ini ya Naikuru kiroto kia Anne Wacuka kia gutwara murio Geoffrey Mwathi Qatar kuria ararutaga wira onake akageria munyaka wa gukinyaniria iroto ciake cia miaramano kuo riu kiraihugio ni maithori na ruo rwa kurwo ni mwana na njira ina magigi. Na ni arangenagia muno tondu ndiramwiraga uka nie ona ndingenda ukandeithia ngwenda uke witeithia na wirugamie na muturire waku ukorwo wi mwega na wi mwagiriru. Muini wa nyimbo cia muthungutho Lawrence Jona Wagura uria uikaine muno ta DJ Fatso ari githiururu-ini gia cira uyu kuhitukira wakiri wake Charles Mugane augite ati ni eharirie kunyitanira na borithi kwenjera macokio ma ciuria iria citari cirona anja na gwethera Jeff kihoto giake. My client ni arathie na mbere na cooperate na uthuthuria wothe na office ya DCI na office ringi ciothe maita maria mothe anetwo kuma riria gikuo kiu kionekire mweri wa 22 February ni athiete na akiri na legal advice ya cooperate every time arendeka. Geoffrey agwire kuma ngoroba ya 10 nyumba-ini ya Redwood kuria Fatso aikaraga. Makoretwo macoka nyumba kuma kirabu-ini gia Quivers mari hamwe na airetu atatu na magicoka makinyitana na arume angi eri no Fatso na airetu atatu makiuma na magitiga Jeff na arume eri. Mbica cia CCTV cionanagia arume aya eri mambire kuma nginya ngoroba-ini ya thi na magicoka nyumba manina ndagika 7 mwiri wa Jeff ukigwa na mutwe ugicarika moko makiunika na mufuto wake warutitwo nginya thong'wa-ini na wagwire o haria arume aria marugamite riria maumite nja. Arari mwana na murata wakwa riu wandiwe ni ati ingira Ngai tondu maundu maya ni maritu ni turakoretwo tukiaria nake muno na turaragia ta arata kondu ona tutiraragia nake ta mwana turaragia ta arata eri mendanite. Muthenya ucio akiuma nyumba ndarathiaga handu atanjirite ni guthia arathie kana ni kuma renda kuma ni anjirie ni mutumire ciringi 200 athia konane na muini ucio witagwo DJ Fatso. Sasa mambo niko Kiambu Road, tuko na kina DJ Fatso. Nataka nimjengee ofisi. Nimeona ofisi na shop kama ile ya viatu ya Roysambu. Kumbe shop wasa wanaenda wanaona, so wakiulizwa mwenye alijenga wanapeana namba yangu. Hali family ya Jeff Mwathi nitokwenda kumwela pole tondu horo uyu ni murito na ni muritu muno hari client wakwa
orona aratake no muno ne towe ndio muhutetie muno makeria ugo pole na oma at the end of the day ndio kumera. Borithi a Kasarani mahithuriirie Inoro TV ati uthuthuria wao urarora kana Jeff ni guikio aikirio kana ni kuikia na kana gutekumakania uria mwire wake wacuhukire kuma ngorofa-ini ya 10 marenda kumenya ugima wake wahanaga atia. No marenda kumenya gwathire atia mbere hindi na thutha wa kugwa gwake na iguru ria uguo no marenda kumenya DJ Fatso mamenyanite na Jeff kwa ihinda rigana atia, ndugu yao yari ya muthemba uriku na angikorwo manacemania ni maita maigana. Gukinyiria riu gutire mundu ona umwe wikitio ngono, no maabitha borithi maugite ati no marathie na mbere na uthuthuria na aria othe mari na Jeff muthenya wa mwisho ni marikitie kwandikithia ndumiriri ciao ceceni-ini ya borithi ya Kasarani. Ndeto ndeta muciari ni ndito muno, he mwana utarari murwaru, mundu urari na ugima wa mwiri na mwana urakoretwo mwega na mwathiki na mwirutiri wira wake, na ni mwana urakoretwo mukeni muno na ni mwana nginya utoi kuiga marakara ona mungihitania nake ndagika igire no nginya ari kwariria wega na kwire mam ni Poles takagitukosane na wewe. Riu ni mwana urakoretwo mukeni. Thiko 14 kuma riria Jeff akuire gutire mundu uikitio ngono na thabari ya gwetha kihoto ikionekana teregucia ari othe mahutitio ni cira uyu marehoka ati muthia-ini kihoto nikio kigathamaka. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni wega Waweru wa Nyambura na riboti yake hatukehoka ati family ya Jeff ni kuona kihoto. Tobe tuhumuke o hanini tu none turacoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Na tugicokereria gucanio cia uramati wa maĩ gũtumũka gatagatĩ ga kambuni ya Muasco na Muswako kũrĩa Murang'a. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Tũrĩa tũkũmwĩrĩta hau kabere nĩtũgũkorwo twĩna mũthuri Kuria Kimani tũkĩarĩrĩria ũhoro wa budget, the supplementary budget. Nĩtũgũkũrora nĩ maũndũ marĩkũ President William Ruto arekerire kĩara na nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩheo kipaumbele thĩinĩ wa budget ĩyo. Niguo na tugithii na mbere ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance yugite nĩ gũtongoria a Kenya kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna gwetha anja ya ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza irabanga gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Ihinda-inĩ oro rĩu nao atongoria amwe a thirikari ya Kenya Kwanza nĩ morĩtie honge cia ũthuthuria iteithĩrĩrie gũkorwo makĩrorera a Kenya mbeca iria ciorire moko-inĩ ma andũ amwe mũthĩ-inĩ wa utungata wa thirikari uria wari President Uhuru Kenyatta. Gathoni Wanjihia ena riboti makeria. Riri ndereti ya uria murekereria wa budget Margaret Nyakango ahitukirie ciringi bilioni 15 thikũ nini mbere na thutha wa gĩthurano yakĩrĩirie atongoria kuma kĩama kĩa UDA marenda honge cia ũthuthuria cienjere makĩria mũigana wa hathara iria Kenya matwarĩtwo nĩ matua ta maya. No ndereti ĩno ndĩenyenyetie mwaho wa Azimio uria mutongoria wa Raila Odinga arorotwo ta umwe wa aria magunĩkire na mbeca iria ciarekagĩrĩrio mũgarũ wa watho. We also demand an audit of all the capital projects undertaken by the rogue handshake regime in view of ascertaining whether public funds were expended on private business. We do not pay cabinet secretaries or principal secretaries to tell us how bad things are. Kenyans know that already. We do not pay government to tell us where and how things went wrong and who is responsible. Na rĩrĩ atongoria Azimio mathiĩte na mbere na kuorota thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro. Atongoria a UDA maugĩte ũcio no mũbango wa kũgeria kweheria meciria ma Kenya harĩa bũrũri watereire ikinya. Kwa hivyo ni lazima mtueleze hizi pesa ziko wapi, zirudi zisaidie Wakenya wanaokufa na njaa, zisaidie katika miundo misingi na kutengeza na kusongesha hii nchi mbele. Let them do the investigations because even Kenyans want to know. But we cannot have a government of lamentations
They don't have any plan. Every time they come, they tell us about the previous regime. Atongoria a Azimio meranĩire gũtacukia makinya marĩa mothe mangĩhota itemi-inĩ rĩao rĩa gũtetera Kenya arĩa marathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. If we as the representatives of the people have been unable to extract a plan from these people, from the so-called government of Kenya Kwanza, we will take our people to Professor Ndung'u's office so that he can explain to Kenyans what the plan is in terms of economic recovery. Kenyans are not giving into the continuous theatrics that are meant to distract them from knowing the truth about all-time loot that has messed this country. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga aheanĩte ihinda rĩa ciumia 2 akienda thirikari ihũthĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre, kwaga ũguo atongoria arũmĩrĩri yake gũtabania mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Thoni Wanjihia. Tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ kuma icigo itiganĩte cia ũmbunge na iria ikoragwo Murang'a ya mũhuro nĩ ciũrĩtie minista wa maĩ Alice Wahome kũingĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩyumĩrĩtie gatagatĩ ga kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco na Muswasco ĩgiĩ ũtambia wa maĩ mwena ũyũ. Na Tore Victor Kinuthia aratarĩria aikari amwe hamwe na atongoria rĩu marenda Mwasco ĩtĩkĩrio Muswasco ĩtĩkĩrio gũtambia maĩ kũndũ kũmwe maragwa, no nayo Muswasco ndĩrenda amu marauga atĩ marĩ na ũhoti wa gwĩtambĩria maĩ. Matora maingĩ ma mũhuro wa kaunti ya Murang'a na makĩria maragwa kwĩrĩkanaga gũtirĩ kwagĩa maĩ matheru ma kũnyua, na haha nĩho nditimũrano ya ũtongoria wa ũramati wa maĩ ĩrambĩrĩria. Kambuni igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ Murang'a, Mwasco na Muswasco ikĩorotana, mũingĩ ũkĩruta mawoni ngũrani megiĩ ndũgamano ici. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo itũra rĩa Icagaki, niĩ ndirĩ ndona maĩ ma mũberethi magĩitĩka thĩ. Na tikuga atĩ tũtirĩ na kambuni ya maĩ. Nĩ twenjire mĩtaro tũkĩroretwo gwĩkĩrĩrwo maĩ na tũtionaga maĩ, tũkĩraga 11 tũgathi kũgĩra maĩ. Atumia aritũ, cũcũ akũrũ. Aikari amwe hamwe na mwaho wa atongoria makoretwo makĩendekithia kambuni ĩrĩa ĩheanaga maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie Mwasco ĩtĩkĩrio kũingĩra mĩena ĩmwe ya Murang'a ya mũhuro nĩguo mũingĩ wothe ũkinyĩrwo nĩ maĩ. Rĩu Mwasco arenda kũingĩra na gũkũ no rende no waheanaga maĩ gwa thamaki na Kenijeni no waheana maĩ kũu na arathiĩte gũcukwo nĩ Muswasco kwĩ Wacirembu atĩ arenge maĩ macio ngute na ũrĩa tũratigĩrwo ndaratũhe. Ithuĩ tũrenda kambuni ĩna ũhoti wa gũtũhe maĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda. No rũgamĩrĩri wa Muswasco hamwe na gĩkundi kĩngĩ kĩa mũingĩ ndũrenda kũigua ũndũ ũyũ, makiuga Muswasco ĩrĩ na tabarĩra nyingĩ iratwarithia na mbere na ciarĩka andũ othe nĩ megũkorwo na maĩ. Haya maji yako karibu na sisi, hayo ndio sisi tunataka ya Muswasco kwa sababu ndio tumekuwa tukiyatumia miaka mingi sana. O nĩguo kũhũrana na thĩna wa wagi wa maĩ Maragwa na Murang'a ya mũhuro, thirikari nene nĩ yakire ndemu ya Maragwa ya mũigana wa ciringi milioni 800 mwena wa Ngĩnda. Kũrerĩkana ũramati wa ndemu ĩno nĩguo ũragucanĩrio nĩ kambuni ici cierĩ, na rĩu mũingĩ ũroria minista wa maĩ Alice Wahome kũingĩrĩra, amu mũingĩ ndũrĩ na bata wa mbara cia nũ kũmahe maĩ, ĩndĩ kĩrĩa marenda nĩ thĩna wa wagi wa maĩ ũkinye mũthia. Na tondũ nĩ njũĩ Mheshimiwa Alice nĩoĩ thĩna wa andũ a gũkũ gwitũ, thĩna ũrĩa mena naguo wa maĩ maingĩrĩre. Mwasco na Muswasco mũnyitanĩre mũtũhe maĩ nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame. Athuri aitũ nĩ morĩte tondũ gũtirĩ maĩ, wase wameshatoroka nginya ciana iranuka mathugumo tondũ tũtirona maĩ ma kũhũra mathugumo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. David Chege Kariuki kana Chege wa Jakelwa toria aroikaine ni aige ni andikitwo kwao muciĩ mwena wa makutano Eldama Ravine County ya Baringo. Chege wa Jakelwa ararĩ shabiki ngũthi wa Inooro FM na mwĩhwa wa ndagĩtarĩ SK Macharia. Makĩria ma andũ kana makiri ma andũ na mashabiki kuma mĩena ngũrani ya bũrũri nĩ mekinyirie mathiko-inĩ macio marĩa ndũmĩrĩri ya chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK ithomirwo nĩ mũnini wake Mrs. Gathoni Macharia. Wajiko wake manini agwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio na kũharĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Ũgũre makutano Eldama Ravine kaunti-inĩ ya Baringo,
makirima aikari kuma ituri itiganite cia bururi mekinyetie kugira uhoro David Chege Kariuki kana Chege wa Jakel wa tauria oikaine ni aigi. Chege wa Jakel wa uria wakuire mwambiririo wa kimya kituku arari shabiki wa miaka mingi wa ceceni ya Inoro FM na Inoro TV. Mwaria thutha wa ugi maririkanite Chege ta mundu urari mukeni no rerutagira guteithania. Ngikwenda kugana Chege ni tondu Chege ni aganwo kahinda kau aganwo no ni gwenda kuga Chege ona nditatawe arari murata wakwa. Arari muihwa wa chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia uria ndumiriri yake ithometwo ni vice chair wa Royal Media Services Mrs. Gathoni Macharia. Ningwenda kumwira policy ithe wa Macharia Wambui oinike atena hota guka no ni ariuka na ikuru mwamukire oro uguo ni angiendire muno gukorwo na mwari wa nyina no ni moinike atena hota guka. Mrs. Macharia ni ataririe ndugu iria marari nayo na Chege na matingira ikarire thiku nyingi mataraniirie. Twakoretwo twauma South Africa ngikora missed call kuma gwi Chege na ngimweta na tukiaria na ni kuri maundu maingi twaririe niyo no njugire atiriri ni Ngai uheanaga ni Ngai uracokerire mego kuothe bwana professor. Amemerekia ceceni ya Inoro ni mekinyetie mathiko-ini maya kumiriria family ya Chege. Rĩrĩa ndaingĩrire kwa Inoro FM shabiki ũrĩa warĩ wa mbere kunyita ũgeni etagwo Chege wa Jakerwa na nĩtũgũcakaya mũno na nyũmba yake na mashabiki marĩa mangĩ na tuge muoyo wake wĩiguo wega handu haima-inĩ ya matu-inĩ nĩ Ngai nĩ tondũ ararĩ njamba njega. Chege wa Jakerwa thegia gukorwo ari shabiki wa Inoro FM ona muci uyu ni tuyaine muno. Andu-ini ha metha ya mohoro ya Inoro TV kuma kuria nene itu tukiambiririo ni Patrick Rukwaro na Helen Maina na Julius Karithi na amemerekegie kana andiki ya mohoro thiini wa metha ya mohoro ya Inoro TV. Ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo alikomboa kwa ishara hii apumzike kwa amani. Amina. Chege akwite ari na ukuru wa miaka 45 na arakuire kumana na murimu wa kuhanyuka gwa thakame. David Chege Kariuki kana Chege wa Jakerwa aririkanite ta mundu urari mukeni na uteithia wake kuri muingi makiria ari ahinyiririku. Ngiribotera Inoro TV kuma itura-ini ra Igure Eldamaravin county ya Baringo njitagwo Wanjiku wa Kimani. Na tugicokereria andu a nyumba imwe Gatanga kuria kihoto thutha wa ciana ciao igire kuringwo na kuragwo. Olegini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Atongoria matiganĩte a ndũrĩrĩ cia arĩithi nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na virigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kana ĩgĩtabanio na mbere nĩ thirikari ya gũkorwo makĩhĩtana na aici a mahiũ kaunti-inĩ 6 cia Rift Valley. Nĩ maroria thirikari ĩtũme mbirarũ cia thĩ nyũmũ nĩguo ing'ethanĩre na aici acio arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra na kwagagia aikaria county ciao thegia ya frictioni ino kwambikwo. Kete Muthoni na riboti ino. Makiaria mari bunge-ini ya bururi atongoria matiganite a kuma ndũrĩrĩ cia arĩithia aria ni hamwe na senator wa Uasin Gishu Jackson Manago na senator wa Nandi Samson Cherargei ni mamenereirie frigisheni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ya kũhĩtana na aici a mahiũ makiuga gũkinyeria riu gũtirĩ ũgarũrũku mũnene wonekanĩte tondũ tharĩkĩrano irathi na mbere. What is happening in North Rift is what we call is no longer banditry, cattle rustling. What is happening is terrorism. The people are being terrorized. Day in and out, they are losing their lives and property. What I want to appeal to the president today, and leadership are in concurrence that we have made today, is Mr. President, can you personally take charge? What is happening in Kerio Valley is beyond banditry, is beyond livestock theft. It is no longer about livestock theft. Because if it was about livestock theft,
We would not be witnessing school children being killed, people in shopping centers being killed where there is no livestock. We would not be witnessing burning of houses. Riu atongoria marahoya President William Ruto atume maafitha a mbirarũ cia thĩ nyũmũ nĩguo mang'ethanĩre na aici acio a mahiũ kũrĩa mongereire atĩ nĩ meharĩrĩirie kũhĩtũkia rĩendekithia rĩu mbunge-inĩ. We want to send a very strong message to His Excellency the President that it is now the time to deploy the military to take lead in that operation going on in North Rift. Mateta ma atongoria mokite muthenya umwe tu thutha wa andu eri kuragwo ni aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, kuria umwe wao ararĩ ndagĩtarĩ wa Arabu thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Arol gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya ithũĩro, nake ũcio ũngĩ ararĩ mũtungati wa arwaru mwena wa Chesagon gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya irathĩro. People are being killed in a shopping center. Like yesterday, 2 medics that do not have even relationship with the livestock. The people who are grazing or pastures are being killed in our centers, yet it is business as usual. Mr. President, it is no longer business as usual. As Parliament, we are ready to pass that approval of allowing you to deploy military as soon as even tomorrow to allow those region schools to be reopened and the other region infrastructure and many other issues. Agĩkĩrwo horo mũkonde komanda wa borithi wa Marakwet ya irathĩro, onake nĩamenereirie tharĩkĩra ici akiuga ironekana ta irongoreirie kũhaũra atungati a arwaru nĩguo mathame mwena ũcio kũrĩa augĩte nĩ harĩ bata wa ũgitĩri kũgacĩrithio makĩria. We feel that probably the motive is to scare the healthcare staff so that they move out of there and so that our people in the Kerio Valley suffer. We feel that these banditry, we no longer want to call it banditry because it's no longer about animals. It's now terrorism. And we don't know what this government is doing. Tharĩkĩra ici hanĩkĩte thikũ 14 kuma rĩrĩa afitha a borithi makĩnyitanĩra na KDF mambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ thĩinĩ wa kaunti 6 cia rũgongo rwa Rift Valley, na nĩkĩo rĩu atongoria marauga mũngũrũrio ũcio ndũrĩ na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gatha nyingĩ mũno Kate. Family ĩmwe kuma Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kaire thirikari gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto thutha wa ciana ciao igĩrĩ gũkua mũtino-inĩ wa barabara ikiuma thukuru. Kũratuĩka ciana ici ciarangirwo nĩ ngari yacikorire mũkĩra-inĩ wa barabara, ndereba akĩũrĩra bumps. Mũtino ũyũ wahanĩkire gatano kiumia kĩhĩtũku, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Muthenya wa gatano kiumia kihituku, arutwo a cukuru wa Makongo itũra-inĩ rĩa Delview gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga maumaga cukuru ta Mũtugo na Ian Kamande wa mĩaka 12 na mwarĩ wa nyina Precious wa mĩaka 9 marĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo manyitanĩte moko makĩinũka. Ian na Precious makuire thutha wa matatũ yaumaga mathiko ĩrĩ ihenya-inĩ kũmakora mũkĩra wa barabara ikĩeherera bumps na ĩkĩũraga ciana ici cierĩ gũkũ ingĩ ithatũ igĩtigwo na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wacio. Ũmũthĩ cukuru-inĩ ũyũ nĩguo kuma na igongona rĩa kũririkana ciana ici cierĩ rĩrĩa rĩkũiyũirwo nĩ kĩeha, maithori na kĩgirĩko kĩnene. Aciari a ciana ici maugĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene amu mĩaka mĩnini mĩhĩtũku mwana ũngĩ wao nĩ akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. Ngĩmaharĩria, ngĩmera meharĩria, nao mareharagĩria na makiumĩra na magĩthiĩ ũrĩa mathiaga. Rĩu kuma hau niĩ hwainĩ nĩguo ndaigua riboti tondũ ndametereire moke harĩa mangoraga, he handũ mangoraga wĩra-inĩ. Niĩ ndameterera ndiamonire. Mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu augĩte nĩ egũtigĩrĩra ndereba ũrĩa wagerire ngero ĩno nĩ atuĩrwo kũringana na mahĩtia make, kuona nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Cira ũcio nĩ nguoya nĩgetha to review those terms cia board and bill, nĩgetha mũndũ ũcio athitangwo na tonga yagĩrĩire na nĩgetha family ige na justice ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha a ũmenyereri barabara-inĩ na arĩa mekinyĩtie harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire maugĩte ciana ici ciakuire kumana na ndereba kwaga kĩharĩro. Ciana ici iragũthĩirwo haha na pedestrian crossing, ona tũtiramenya kana nĩ barabara irakĩraga kana atĩa kũrathiaga. No rĩu ũndũ ũrĩa waumĩra wega mũno ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndereba okire akĩeherera bump agĩũka arenda gũthiĩra gũkũ nja wa barabara
na riu gacagacaine yo niguo akorere ni na ciana na agicigutha na akiuraga ciana igire hau na niguo kugitira mitino teno kiama gia gutetera arutani Thika kiugite he bata kuria guothe kwina cukuru wakwa darasa cia arutwo na muingi gukirira maguru harothe na thukuru hekiro food bridge niguo ciana ikamenya gore irakira na gwikirwo na road science ingi cia kumenyithia matereba ati hena thukuru na ciana iko igikirira hau koguo tukauga barabara ino yothe kuma riu haha kura Delview kwa batogo na gatanga thukuru ciothe ci baraini gwikirwo food bridge niguo ciana igakiragira kuu ciana ici cikahurukio wa keri mwena wa Maragwa ngiribotera Inoro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia na tugicokereria ndereti-ini ya Ndurumeni tuli na